Na ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ Gĩkũyũ gwatherũka mũno makĩria tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũthii barabara-inĩ, tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ speed governor. Na ndiũĩ mũndũ ũgwĩtwo mwenda kana mũngũrũrio wĩgiĩ gũkorwo ngari cigĩthũrimwo kana cikĩrĩ na speed governor nĩ wambĩrĩirie. Ĩĩ, ona ũngĩrora To magathĩti. Mũngũrũrio nĩ ndĩramenya rĩrĩa gwakĩmenyekana atĩ kana ũrĩa gwakĩrĩkana indo ta ici cikorwo cigĩkĩrwo rĩ, mũngũrũrio barabara-inĩ nĩ ũgĩkorwo ũkĩrĩ mũnene mũno makĩria. Ndiũĩ kana andũ nĩmakĩambĩtie gũkĩrwo nini mbaya. Mũngũrũrio nĩ wanjĩtie. Nĩguo. Na ithuĩ tugaga tũtigiragia kũrorwo mahĩtia tondũ nĩ twendaga ona ithuĩ wĩigĩrĩrĩki mwega barabara-inĩ, na especially nĩ twendaga andũ arĩa makuĩtwo magakenera hĩndĩ ĩrĩa makuĩtwo wega nĩ ngari iria cia ũkui wa andũ. No tũtingĩgĩtĩkĩra ningĩ nao andũ arĩa mararuta wĩra ũcio mathurumiwe na kiugo atĩ ndwĩkĩrĩte ngabana ĩno njerũ, tondũ gũtiarĩ handũ kwarĩkanĩirwo gũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ngabana ĩno njerũ nĩ lazima kuma rĩna yarĩ ya hĩndĩ ĩrĩa ĩgathira ĩgathũka kana ngari ĩrĩa ĩgũthiĩ ĩgũrwo ĩ njerũ. Na korwo nĩ toguo ndũngĩratuona twĩ haha tũkĩnegena. Tũcoke wa mbei, macokie mbei, tondũ ũngĩka ithabu rĩa mbei ĩno na mbei ĩrĩa marendia nĩ kuonania harĩ ũkora fulani mareka. Okay, ũkiuga ũhoro wĩgiĩ mbei wenda kũmaanisha atĩ mbei ĩrĩa ĩkuo gwa kahinda gaka, mbei ĩyo ĩ igũrũ ĩ igũrũ gũkĩra ya hau kabere. Reke ngũre ũrĩa gwĩkagwo. Ũngĩhingĩrĩria ta rĩu ũngĩtua ũngĩthiĩ ũhithe cukari rĩ, gũkorwo gũtirĩ cukari ma supermarket na Ũkwendia na mbei njega we. Cukari no kũhaica ũhaicaga, no cukari no ũrĩa ũrĩa. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ũgacoka ũrekererio ũgacoka mbei ya thĩ, tondũ already nĩ waingĩha ningĩ nĩ wacoka. Rĩu andũ aya marenda gũkĩgĩe na thĩna wa hĩndĩ ĩmwe, ngari nĩ nyingĩ, nĩ ciahingĩrĩrio, itirekĩrwo inspection, itireka atĩa kahinda, andũ nĩ meka atĩa, andũ othe merwo ĩkĩrai ĩkĩrai, andũ mateng'erere gwĩkĩra kĩhinda-inĩ kĩu, tondũ mangĩrwo ũrĩa kwerĩtwo atĩ ngari ya inspection yakorwo ĩtarĩ thũku ĩkahĩtũka. Koguo nĩ kuga marĩendagia nĩ kĩndũ yendagia regular kahora kahora kahora, na tondũ andũ aya nĩ mathire makĩgũra mangabana makĩihũria mathitoo mena ũndũ wa kuga ĩgekĩrwo ta hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ciekĩrĩtwo i nyingĩ, rĩu no nginya methe situation na maũndũ mangĩ mao ma gũka kũhinyĩrĩria Wanjikũ. Na tũtikwenda mũndũ ũgũka rĩu kũhũra thirikari ĩno ya Uhuru. Twĩho tũtetere Uhuru na twĩho tũrũgame na ũndũ ũrĩa ũtegũtũma thirikari ĩno ya Uhuru ĩnyeke. Tũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe tũroiga ngari yake ndĩkarorwo, no tũroiga atĩrĩrĩ, gavana ĩtarĩ thũku rĩ, ũrera mũndũ arute athiĩ akaige kũ nyũmba na gavana ĩno yagũrĩtwo ya gũthima speedometer? Ndũngĩhota kwĩra mũndũ na ndũmwĩrĩte atĩrĩ ningĩ rĩ, gavana ĩno rĩ, we nĩwe wamwendeirie, waregete kũrehe ĩyo, ũrakiuga nĩkĩ tene ũmwĩkĩrĩre yo, weterere ningĩ tũkire twĩna ũma ũrĩkũ thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩrĩ magatwĩra ningĩ kahinda nĩ gacenjia, rĩu ningĩ gavana ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo nĩ ĩrĩa waingĩra ngari-inĩ nĩ ĩrakũhũra mbica, rĩu ningĩ nĩ tũkũruta ĩno. Eh? Rĩu biacara ĩyo nĩyo tũrenda kũnina. Tũrenda andũ marehe solution ya kũdumu, ya gũtũra, ĩtarĩ ya kũhinyĩrĩria andũ, tondũ bũrũri ũyũ kĩrĩa wĩkĩte nĩ andũ mona kamwanya kanini moka makahinyĩrĩria andũ, andũ marĩrage makiugaga nĩ thirikari, na haha gũtirĩ handũ twagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩra atĩ thirikari nĩ andũ individual manyitanĩte gakundi makeĩta fulani atĩ maroraga atĩ anga gabana mekaga. Niĩ ndirona handũ ndũngĩthiĩ Ngirogoni cuma kũrĩa cuma cia ngari ciendagio, spare cia ngari, ũkore othe maikarĩte handũ hamwe mathondekete kĩama moigaga atĩ ithuĩ tũkũmenderia ona na cuma na tie rod na ball joint igekĩrwo rĩna. Gũtirĩ. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩngĩkĩrwo ũmũthĩ na gĩthũke rũciũ, na tũtiragiria ngari ĩno yathũka ĩkĩrwo, no ĩkĩrwo na mbei ya ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ na rĩrĩ John, nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩakorwo kuo korwo ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere, ngari njerũ nĩyo ima na ngabana njerũ, ngari nĩ yetererwo hĩndĩ ĩgathũka ĩthiĩ handũ ha gwĩkĩrwo meherie stock ĩno yarĩ ngũrũ. Rĩu marenda kũrikaba stock ya iria marehete ngũrũ na iria mararehe mendie mbei ya igũrũ mũno, mahihinye andũ atĩ ona iria ingĩtigara thito igacoka kwenderio andũ ningĩ ciĩkĩrĩtwo kaũndũ kamagega megemio fulani ciĩrwo nocio. Rehei, ndĩriai andũ ngavana, okorwo nĩ ngavana ya mũndũ yathũka 12,000 ũrĩa ĩroimaga tene. Thaa ici ũkĩringithania na mbei gwa kahinda gaka ĩkinyanĩirie kũ? Nĩ 25,000 na 30,000. Hau no ĩrarĩ njĩra. Mbei ĩrarĩ 12,000 hau. 12, na ti ĩrĩa ĩtarĩ thũku ngavana. Ngavana ĩrĩa thũku, tondũ nĩ kũrĩ ngari ĩthiaga ĩgacina ngavana, nĩ kũrĩ ngari ĩthiaga ngavana ĩgakua. Wanyita? Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ũma nĩ ũyũ, tũragĩrĩirwo nĩ kwamba gũthondeka cukuru ya gũthomithia andũ makoragwo atĩ makĩmenya o sacco o sacco o kambuni o kambuni ikorwo na gadget harĩa ĩrakuĩra, nona harĩa harĩa ĩrakuĩra andũ acio mareita association ya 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 ya, ya magavana na andũ ma provide andũ atĩ niĩ ndĩmwendagĩria gavana ta ũrĩa mũndũ augaga mũcaina augaga gwaka barabara ĩno na ndĩmũhe period ya mĩaka 10 njĩkaga service ya nyamũ ici, andĩke mũndũ aikarage harĩa kĩwanja, ngari ĩgĩthiĩ gũkũra agakorwo arĩ hau agaikia computer akauga nĩndahe mĩhe green light atĩ gavana ĩyo nĩ njega, ngari ĩyo ĩthiĩ na mbere. No ndũngiuga atĩ gavana wĩra ũrĩa mũnene mũno nĩ wa wakira nĩ tũcenjie gavana. Ningĩ njũragia atĩrĩrĩ, ũngĩthiĩ Kenyatta ndũngĩkora wondi ona ĩmwe yandĩkĩtwo ĩno nĩ wondi ya matatũ. No kwĩna wondi Kenyatta ũthiĩ ũmũthĩ andũ moinĩkĩte magũrũ ciandĩkĩtwo motorcycle ward, gavana yayo nĩ ĩrĩkũ? Andũ acio maraumia hau ti andũ ĩha ward yao. Biacara tũthiĩ kũhũra biacara tũkĩigĩrĩra kaũndũ fulani, nĩ tũthomithie andũ aitũ tũmere atĩrĩrĩ, gavana iria ciĩkuo nĩcio ikũ upgrade-wo, ũkũruta 2000 tũgwĩkĩre kacoketi gaka na certificate ũthiĩ na mbere. Ta rĩu onakorwo maroigire atĩrĩrĩ, woka na gavana ĩrĩa yaku ya tene, twĩna ka gadget fulani tũgwĩkĩra haha ka ciringi 2500, tuoe kanyitithania na gavana ĩno nĩ ĩkũrutithania wĩra ũthiĩ na mbere. Tondũ ũngĩrora tracking device ĩno ĩtagwo tũmĩtaga car track rĩ, ĩkĩragwo na 4000. Koguo onakorwo nĩo maragĩtukĩrire andũ rĩ, matingĩrakĩrire, no ti ũigĩrĩre mũndũ mũgogo ta ĩno yothe ũrute 25,000 ũmwĩkĩre o kĩrĩa kĩ same same gadget, ũkamĩre mbeca hanini. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwenda, tondũ ndĩrakĩmenya thaa ici nĩ mũgĩikarĩte thĩ, itoĩ mũikarĩte thĩ mũkaranĩria nau, mũrũgamo ũrĩa mũkĩrĩ naguo gwa kahinda gaka nĩ ũrĩkũ? Reke njuge atĩrĩrĩ, thutha wa gũikara nĩ twanyitanire association ithathatũ na tũthondeka nyamũ ĩtagwo Federation of Public Transport, ĩrĩa chairman wayo ĩtagwo Ed Mukabana, nĩwe MD wa Kenya Bus. Na ũngĩrora na hau previous ona ira ũgũtuona twĩ TV-inĩ tũkĩregana na nyamũ icio, na twĩkinya nĩ tuge kuma Monday tũgũkorwo twĩna way forward, either nĩ igoti nĩ Kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ- kĩngĩ. Kuma kuma ũmũthĩ, ũmũthĩ tũhota twĩna failo tũrecia tũgũthiĩ failo igoti-inĩ kana Jumatatũ, tondũ either nĩ tũkũrũgamia ngari, tondũ tingĩtĩkĩra hujuma ta ĩno ĩthiĩ na Na mbere. ũkiuga ũhoro wĩgiĩ kũrũgamia ngari nĩ kuga atĩ no mũkorwo rĩngĩ na mũrũrũngano? Ĩĩ, kũrĩ ũndũ kũngĩ tũngĩrora rĩu tuone tũtirĩ ũndũ tũraiguithania, tondũ twĩna marũa na twarĩ tũraria na ũrĩa tũkuonana na minister wa intano, tũmwĩre iguithanio witũ na ũrĩa twarĩtie ta FPTS ndũhingĩtio nĩ andũ aya, na tũmũtware malalamiko ma andũ, na nĩ tũĩ Matiang'i nĩ aiguaga. Twathiĩ twamũtwarĩra maũndũ maya tũmwĩre ũrĩa twaiguithanĩtie rĩ, tiguo andũ aya mareka. Rĩu tũkĩiguithanie, tondũ kĩndũ kĩa mbere andũ nĩ kwaria maragia. Mũngĩrema kũiguithania mũgathiĩ step ĩyo ĩngĩ. Nĩma nĩma nĩma. Yes. Ndiũĩ kana hena kaũndũ kangĩ ũraigua no ũkorwo ũkĩongerera mũno makĩria ũkĩaranĩria na thirikari. Niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ mamenye me kwĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri ũyũ. Ũngĩrora kuma andũ akui ene ngari arĩa mena marori, tondũ to ngari cia matatũ tũrarĩrĩria, tũmenye tũrarĩrĩria ngari nginya cia marori na ngari iria ingĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekĩrĩte gavana na gavana yake nĩ njega, nĩ ĩkĩrwo gadget, okorwo nĩ gadget ĩngĩ ĩrenda kuongererwo, no ĩrĩa ĩna gadget ĩtagwo ya fleet management nĩ yetererwo ĩgathũka. Na wa kerĩ, tũcoke tũthiĩ kwa NTSA kana kũrĩa marauga survey rĩ, tũthiĩ tuonio survey ĩyo na gavana iria so far mekĩrĩte iraruta wĩra atĩa, gũkĩra mongerithĩrie andũ macoke makorwo gavana icio ikũhana kanyamũ kangĩ andũ merĩtwo matatũ magũre getagwo cashless. Andũ merirwo matũgũre kandi tũkĩgũrwo, andũ a matatũ macokire kũiga tũnyamũ tũu tuothe nyũmba, na nginya ũmũthĩ tũtirĩ twateithia andũ. Nĩ tũtige gũcoka kũnyitaga andũ a matatũ kamekithagia nyamũ ĩho ĩtagwo example, kana mũndũ mageria na mbeca ciao. Kũringithania andũ marenda mageria kũgeria ũndũ kana ũndũ no wĩke atĩ ũkĩhũra biacara, ũkahũra biacara ũkiugaga nĩ kũgeria mũrageria. Reke twethe solution ya gũtũra. Ĩrĩa andũ aitũ megũteithĩka na thirikari ĩna solution. Na John Mongwĩre tũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngũkũhe solution ĩrĩa tũrathiĩ na mbere ithuĩ. Ithuĩ tũrenda gwĩkĩra kĩndũ kĩrĩa wonaga ngari cia rũraya ikoragwo nacio, gakamera gagakorwo mbere na thutha na thĩiniĩ, atĩ ngari ĩyo ĩngĩkĩra, korwo nĩ kauko marekĩra andũ, atĩ ngari ĩyo ĩngĩka accident nĩ ĩrĩkoragwo rĩ raithi mũno mũborithi gũka gwĩka investigation yake ya kũrora nĩkĩ gĩatũma accident ĩno ĩkĩke. Okay. Yes. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, no nyende ũkorwo ũkĩrora kamera ĩno, na no nyende ũkorwo ũkĩanĩria na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, wanĩrie na athii, wanĩrie na matereba ene makari. Ndĩramenya ndũngĩaga kaũndũ ũngĩkorwo ũkĩmera, oro ũndũ ũmwe na thirikari, tondũ ona gũtuĩka thirikari no ĩkorwo ũkĩmĩarĩria. Niĩ no kwĩra ngwĩra akui a andũ ngari cia mũingĩ, ona arĩa angĩ mathiaga na ngari iria ingĩ, wĩ twarithia ngari yaku kahora, rora barabara-inĩ, reke ũigĩrĩrĩki ũtuĩke nĩ waniĩ nawe, tũtikae gũtua ũigĩrĩrĩki nĩ wa mũborithi, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũborithi nĩguo ũreka kaũndũ karĩa kagĩrĩire, ĩka ona ũtekũrorwo nĩ mũndũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa weka kaũndũ karĩa gatagĩrĩire, no ũkoci ũndũ ũngĩtũma mũndũ ũngĩ atũre athumbũkaga maica make, kana onawe ũgũke kaũndũ ũngiunĩka magũrũ marĩa wĩnamo Ngai akũhete, na ũtũre gwaku nyũmba wĩriraga. Kwoguo hingo ciothe menyaga hĩndĩ ĩrĩa ũratwarithia ngari, mũndũ ũcio ũngĩ wĩ thutha waku kana wĩ mbere yaku, we nowe nomo, ũcio ũngĩ ndarĩ nomo, na mũndũ nomo no wĩra. Ũguo nĩguo mugaga? Noguo tugaga. Mwana ta atwarithia ngari. Ĩĩ, we nowe nomo, tigana na mũndũ ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ Mũndũ ndaraigua ũcio wega. ũngĩ ti nomo, we nĩwe nomo. Ah, mũndũ ũgwĩtwo Mwenda, ndũkĩgeithie andũ erĩ atatũ, tondũ ndĩrakĩona ũkĩ na ndũmĩrĩri citiganĩte harĩa cia andũ marakiuga atĩrĩ, gũtũra ũkĩte Gĩkũyũ na ndũkĩrĩ wagĩtwĩra hai. Reke nyambe ngeithie na ta ũrĩa ngũkiugĩte hau mbere, management ĩrĩa ngoragwo nayo, tondũ ndingĩkorwo ndĩ ika wabici. Na ngĩcoke ngĩhoya apology, nĩ tũgũkaga na secretary general witũ nake kĩroko ũmũthĩ akĩhĩngĩcĩka Ona o mũndũ hanini. ũgwĩtwo Wambũgũ wa Wambũgũ wa Kanoru. Kanoru. Angwĩciria no nga Ahĩngĩcĩka o hanini. Nĩ etiga rũgano. Na ndũmĩrĩri yake ndĩkĩmĩkinyie ngĩre eroreri othe a Gĩkũyũ TV atĩ onake nĩ anyitanĩire hamwe na andũ arĩa angĩ othe a ũruti ũyũ wa biacara cia ũkui, tũkĩra andũ aitũ twĩ hamwe na inyuĩ. Na ndĩkĩre mũtumia wakwa na aciari arĩa makĩnjiarĩte me kũrĩa Kamũcege, nĩ ndakĩmageithia mũno, na mũtumia ndagakĩũrie ngiumire gũkũ kĩrũtukũ agĩthiĩ na kũrĩa ndarakĩndirikana, akĩhota kuga agĩthire gĩkũyũ na ndarakĩngeithia. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, na andũ othe matinde wega. Yes. Thengiũ mũno makĩria. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Benson Mwenda, nĩ chairman wa ma TVA, wanjĩrie nĩ Matatu Transport Vehicle Association. Na gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo gĩkĩrũmbũiya andũ matiganĩte mũno makĩria arĩa magĩkoretwo makĩrĩ kũrĩa kwa matatũ. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũrokĩgĩa na wikendi njega, mũthenya ũrĩ wa Friday ũrogĩthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Jehova. Ndauma haha ndĩragĩthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri kĩa Waithera, mathiko ma mũndũ ũgwĩtwo China Boy kana mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ, na nĩ ndũmĩrĩri ĩkoretwo nginya ĩgĩtũmwo nĩ andũ kuma kũrĩa mwena wa Njirũ nĩ gũtigwo nĩ mwanake ũyũ, matongoretio nĩ mũtongoria wao ũĩkaine ta City Boy. Ũgĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwanake ũyũ. Na ithuĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwenda, no gũgĩcomoka tũgũgĩcomoka. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũrokĩgĩa na mahinda mega, ũrokĩgĩa na mũthenya mwega mũrathime. Mwenda, Nawe tuge bye bye. Bye bye, na wagĩthiĩ Gĩthũngũri rĩ, ũthiĩ thabarĩ njega na Nĩguo. mũmagarie mwanake ũcio. Thank you. Thank you.